children allow us to mourn. Thirikari ni urite gutigirira ni athurimo wagiriru wa indo iria ihuthikaga micini mingi iria ingicungirirĩa gutithuka kwa meki woneshaga gukorwo ikinyanĩire ikiro. Uroheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkuui Cyrus Njiru hĩndĩ igongona rĩa kwarĩria mathiko ma ciana igĩrĩ irahĩrĩire nyũmba kumana na gũtuthũka kwa gasi gĩcigo-inĩ kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Mzuri ile idara ya serikali ambayo inahusika iangalie mambo ya safety of using of the home appliances, particularly when dealing with flammable fuels. Njiru nĩ ũrotete rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS akiuga kwaga wĩigĩrĩrĩki waruo ni kũgucũngĩrĩria mathĩna maya gũkorwo makĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Watu ambao wanafanya biashara na vitu ambazo hazijapita ziwe zinachukuliwa hatua. Akinyita mbaru mĩario no ũrĩa warĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ ũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yathomithia mũingĩ ũhũthĩri wa indo ta gasi nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩno kũhanĩka mahinda kwa mahinda. Ningetaka kuambia wananchi ya kwamba hii vitu inaitwa gas ni vitu mbaya sana na it's a dangerous thing, na ndio maana inakuwaga na unafaa kuiweka mahali ambapo haiwezi affect. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrire thirikari ya Embu makiuga maabitha rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtino ya mĩaki nĩ mekururagia mũno mangĩgakinya kũrĩa mũtino ũhanĩkĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.